Good morning. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithue no warikia kwaririkana mwarikia kwariria cigie uhoro wa uteti mwina mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe undu mwe na mundu gwitwo Maina wa Kamanda. Ni tuingirira ndereti itu ya keri ya muthenya wa Jumatatu ira tukao tukirora uhoro wa micii itu. Hekiuria gukwirite na ndeyuria wi muciari uiguaga ate hindi okugwa mutirata kwaraniria na mundu waku mwithi. Uiguaga ate hindi okwina mundu waku mwithi ni arakuira ni arakunyara ni arakwagira gitio. Ewe mundu mwethe iguaga ate hindi ona muciari no arakuhinga ati muciari waku no agiru korwa kireka uthie haria wagirire gukinya no handu ha akureke no arakuhinga na agakurenga miri macio nimo tukwariria muthenya wa umuthi tukiria kuiguithania aciari na andu ethi thini wa studio ndina mutungatiri mwithi ugwitwo Joseph Kinyanjui reke twambe tumunyite ogeni niri ritera kuria mbere karibu sana thini wa Inoro rucine. Asante Mr. Njoroge. Programu ino ni kirathimo kinene. Asante. Korago ngimurumirira. Yes. Na ri muthenya wa umuthi ndo akiheka mweke gaka. Thank you so much. Atri bwana Kinyanjui. Yes. Pastor Kinyanjui. Yes. Nyambe gore ni guonete rurumuka. Yes. Kogwa ndiro kiria ukite gwe Sunday okora gutari andu no muthi no na kwina andu ngena tigane ndu kwina murimo wa covid guku ndongena hakogera etiguo ndona guku na no mukigite protocol ciothe. Yes. Asante na karibu tena. Asante. Na ri rimwe ria maingi tutare ni ria mbere ria maingi. Yes. Uriukaga utuike witu tondu no twende nginya andu ethi na tukonaga kiria maundu na jiregi na ngwege ya andu ethi. Yes. Wewe pastor mwithi utungataga ku mundu wakwa ndungataga kanitha witagwo Voice of God Church and Ministries twi haria Kino o house stage ya Nairobi stage ya Kino haria ya Nairobi opposite Mama Ngina Primary School. Hau ni ho kanitha wituri. Karibu sana. Asante sana. Nijue no igwa tukianjiriria kira gigutoyo tutongoria muthenya wa umuthi. We ni wonete kwina uhoro wa utiganu wa aciari na andu ethi kana andu ethi na aciari gukorwo matiraiguana ni wonete kiruta kiu kana hi ni ithu turageria gukirehe gitari kuo. Bwana Njoroge riri tireciria o niguo kohana ground no na tungigeria gukotari gukoma uguo ona ndekira turi hingura maitho kana turi ukirio ni undu ucio ati aciari ona ru ni marakaya na ndita mutungatirire makoretwo magiuka ukaigua o thimu irio ra receive ni mutungatiri ka ciana cia thiko ici ri cikasiga ikarate atungimeka atia taru ona ndina program wiki ino abamwira ciana ihingurite tondu turahinguriirwo a bit of a gathering ire ni ndenda gwika conference yemwe wambwira magicokete cukuru kuma next week nigetha tumaririe na tukiona uria mwathani angimateithia na o youth ri ni maroka andu ayethi wakiuga atiriri dadi ani understand na gutire mundu we mwena wakwa riu ukona there is confusion na kwina ngui gatagati ga ciari na gatagati ga ciana na public. Take ndiuria atiriri. Yes. The no yuri kugikwa gwikwega ri muciari agikoro kuiguana na mundu wake mwithi. Yes. Kuhiria gwikwega. Ndia gwikwega. Take tugeri kuiria ideal situation ni hana atia. Ideal situation ni hana atiriri. Ni ndi muciari ri ni ndeta mwana wakwa afatie guka ndimwire atiriri na rucio ri ni ndenda gutuma uthie fegi ATM dikahota guthie woe na beno uthie urute biana no thie urihe school fees ni undu wa next week mwana your sister kana school fees yaku na ugicoke ukeni update shukuru cira maundu maria mangi urenda nake muyuthi mwena wake ri dad rucio tutika dikahota gukwa company wa office kana hali urajirite thie tondu my friend ni ararwarire na ni ndenda guthie kumuona na ni ndirendaga ngirita igire kana imwe kana mami haria tulia tulime tinarima tondu wa kina. Exactly. Kana ni tulimire updation uhoro cio kwa update ru muciari na mwana magaikara thi makaria story ni kuri uhoro cio akuria story thiko ici riu yo nio iretwo rare commodity wekora muthuri haha na ciana ciake kana na mamu wao ni story mararia makenete na makaria maundu maria mothe mara affect mundu tegwitigira na tekuona tarakumwo undu ucio ni murito muno. In fact to use a case taru muthenya tawairari kamuyuthi kamwe ndiraririe nako kairitu kanini karajira ati ona ndirenda kuinuka na ihenya tondu baba na mami matiraraniria weri na riu ndiragigera atiriri thiko tangithi wambiririe uthi urakarite muno ona uge atiriri ona ndigacoka cukuru next week ako mutikwaria
o strike otuike mediator gatagati kau uthi ujuganie ru uthi ujuganie utume maranirie kana irio cenjanie thani wike confusion ni hau nigetha makiaranirie ru thiko ici ri ndirakimuria atiri ureka ate aranjira atiriri nie thiaga straight to my bedroom daima bedroom ri akono sapa ikiuma nduge ngakiria ngacoka no gutire na kwaraniria ugakora ri mwana uyu ndarahota kwaria na aciari yake naguo thina wao matumire o affect mwana tondu mahitanie riri gutire nyina ndaneta mwana mabe marie kana ithe o maundu mao maciari na mwana affectwo ni maundu mothe uguo hatire na communication kana relationship ni tareke tukurere uthome uthie na ithuo tutige in fact muturire ni wito tuhuranage haro citu riu waroroko na family ini ri gutire na direction gutire na guidance nothing andu makirete oro uguo no ru muciari na rariganirwo atiriri ati mugikuyu igaga atiriri wathi wa kurari wongagirirwo ngi uguo rucio uria ukenda umwite ekihiko-ini giake kana agwathikire ri ni urariganirwo ni kumu invest na kenigetha agacoka mucii responsible akuongerere kirio tari aguthiire hari uragibatara guthiirwo treke ndi uria atiriri niki kiratumanie ngue murigo wa aciari akwa na ndi mundu mwithi ni njagire kukua aciari akwa kuhitania matekuiguana ri yes thini ndirokira ha ni njega na ni njuru noru iragira thini wa riri wati riria muciari baba na mami mahitania ri it paints to me a picture at life ne kuete riri uhoro wa hindi mwe to muhaka maundu mothe makorome 100% noru gweki koguo ndi muciari ne bati kuririkana ihenya muno ati ndina muiretu ndina mwanake na ni akahikania ndimuonie uria andu macotaga crisis uguo ndikamutige problem ine matawa marugamite uguo na ndirahingura no kinya ndimuonie ni mani twahitania in fact aciari mahitania mfati guikaria mwana ucio thi mamwire na ni uronete tutiraranagiria because we had this difference no riu ri maundu maya ni mekikaga na ndukanetikire mathie this long you are now offering guidance tondu mwana waku ti static ndari miaka-ini 22 ni arambata kinye miaka 30 kana eri egi ahikanie na ni agabatara uria athomire tondu muciari ni oikaraga na mwana the longest ugicompare na mwarimu kana andu aya angi ona korwo mwana agimara ni agaikara nawe mwenyewe for the longest time uguo nake mwana uyu ri ni abati gukua murigo tondu ya ni aciari yake ndange aciumu atiriri ati matihitanitie matarakiaraniria ni tumenyete kuona news tuka discuss twi nawe na ru mutiraria mundu araria kana ukona mundu athie bedroom kuria uguo ni egukua murigo atiriri dad why is it not as usual ni to discuss agagiki Wednesday kana ni twikaga devotion hwaini na tutireka wote uguo ni egukua murigo no ru akua murigo ndabati kukua tari muciari these guys met somewhere riria mahikanagia na wewe by product na magrethe na makuhe irio na nguo ri weria wiumbe okome rucio roka cukuru tondu hena life area yaku no kinyo twike enlightened ndugetikire problem ya ciari yaku ninge yuke ikulimit kumana kana ikudile ikuige traffic ine kinya gutuke muthenya okorwo ndunathie ikonde kijana kana ndekaire tukanina ndirona atiriri mundu rogiragia achieve maundu makwa ni muciari gwikatia na ndenda kumwira ndenda kumuhe gitio ndenda kumwenda na ndenda kumwitigira tondu muciari niwe agirie kwendwo gwitigira na kuheo gitio mau mothe ngima combine ni mohota wikarania wega no ngirora nyone muciari wako no urahinga no uragiria ginyariria gitiro gekwe ngumira atia na njira njega ite kumwagira gitio undu wa mbere ona mandiko matwiraga thiini wa riathani rimwe ria gatano te athoguo na nyukwa nigetha matuko maku niriathani riria rina kiraniro matuko maku mature uguo ri ndubati kuga atiriri aciari asijari bora mimi naweza achieve whatever I want with other means hena kirathimo kimwe kiumite kwi Ngai kiroiga ati longevity na longevity ni kuga we enjoy career yaku marriage yaku kana irathimo iria ingi ungikiheo nigetha uthie ndi diary iroimana na gitio kiu nigetha ndukabuti promise ino ya Ngai tondu igerete kwi muciari uyu ri what you do ni uikinya fafa wanyu ucio ngi yanko kana tata uguo hangikinya handu one muciari waku ndarako understand tondu ni unfortunate no ukore muciari ni a certain direction that is faulty ne hito iga ndukana njira ndikaria nawe na ndakugo kona ni ndagute
try njira ingi taru no warie na nko kana ikorwo mamu wanyu agithia kanithari to kiaririe pastor wanyu nigetha a strike this reconciliation ogwo ndoka ungikinya handu wone muciari waku ndararirika no kungikorwo situation ndikinyete hau tondu no kwenda ndirakiaria ni extreme case kungikorwo no muciari urakwira direnda TikTok guku na we ni urona TikTok hihi nira guteithia gwikate gwitago riri kwendia nguo yako uria mitandao-ini na niguo renda wi muire mwana kana muiretu yes kana hii ni uronete muyuthi ungi arathire areka TikTok arani kindu nawe no aingira ku urenda nawe gweka kaundu ureci hihi idea yaku nayo no igisel ungikiona muciari waku ndarako understand ri tageria kwaraniria nake kaigema no woe thimu iyo umwire TikTok ri niri extremes na ni abione ni ura understand uri oreka tondu aciari itu ri they are fashion to protect tondu uyu ni mwana wake no menye atuiria go protect kuma wenda kinya riria akomire nawe thibitari okite ago protected and unless you demonstrate some level yate amoso careful ndangihota gukurekereria tonya mitandao-ini kana thie ugacerere guka wanyu Eldoret wi wiki kana thie iria magiciitaga baci ugakirare handu nja ungiona mutira understand na kuuri tageria ku explain how your responsibility is nake muciari nake urakuhe kamwe kigago guthikiriria ni egugutauka na tareketuka ningi bado tuko kwe mundu mwe responsibility yake tondu no ginya ahote kuruta wira uria wi wake na kaje kwigwatia ati muciari no tarani understand nake ndare iga ina situation ya muciari mu understand aciari tu ni mareciria na maundu matene muno kuringana uria kuri tha ici pastor na hii ta meciria mao mekuraihu muno na maitu turi andu ethi ni gukuringana na maundu meri muciari wi gicagi na mwana wake wi Nairobi ino ni meciririe maita meri exposure levels ni itiganite uguo muciari wi gicagiri areira gukorwo wi thimu-ini ri wi maundu-ini maganu na ndiroiga ati muciari wi gicagiri era thira wa ati ni case tu ndahuthira okay uguo ri muciari wi gicagi arona gutinda wi thimu-ini ni mathorate ona nda understand ndu icio ciraguthekia thimu-ini kana niki kiu uroiga ati no muhaka ucokie no muyuthi nake wi guku Nairobi kana wi ukire expose na mathomo na kiri no akorwe hau agika research yake kana hau agika biashara cia online kana ena gitumi thimu yake ni wabici yake yothe uguo rukuri ari ni gukora my mama ni understand tondu ona bado ndarakenda kungurira kile niki gwetagwo muno ni wazazi wangu hawani understand kwa understand guku ni gwikatia ku understand guku ni riri ni kuheo a hand thini wodo uri oreka kana thini wa request ira waputa cross ire aja hindi ciothe to no na yakorwo ni yesire akime improve hanini nake muciari uyu ungi namba igiri ni atiriri muciari uyu in the same level Nairobi kana na exposure ta ya mwana wake muciari ucio ni ekuhota ku advice mwana wake no ni kuga atiriri muciari ucio gicagi na wi town ni egwika atia tondu wi gicagi na mwana wi town uri abatie gwika ni gwitikira ku update ni wega ona mwana ucio kumuikaragia thio kamuria atiriri by the way maundu marathia atia taru thimu ino yaku uraruta wira nayo ri utanamba ko attack kindu taramenya tamba ugathe information tondu uyu ni mwana waku no menyo na wa mugutha dona address solution nitakumithiururuka no iri oho potential no aritonya hotu kugatagati mwakoma uguo ikarathi na mwana murie kirio taratauka nigetha we update tondu ni ma information riu ri ihurite nja atire handu ngiuga ati mwana wakwa riu ati no ningiuka kumwira uhoro wa kihiko no ningiuka kumwira uhoro wa drugs maundu maya mothe me riu is the public domain riu iko mundu wothe at the click of a button you have a million volumes share information sources gotiri kodate taruria mwana kana mwiritu we nyumba kwa tha ici tha ici ararikirie form 4 kana ararikire class 8 ndio no mo yuthi kana ona ni marahingite thukuru no ni arona fifu mami na baba ni mahitagia no ndingeta kumera no kono no ndimere mahitia mau mao mareka ni marani affect nie bagato manjike cieko ingi itagira gite gwika no ni mahitia mao matuma ndicieke ta mwaririe uraingira mwiritu ucio na mwana ke ucio we urathikiriria ni atiriri he kindu kimwe ubatie ko understand ati muciari waku ni ta ngari irio hambaga rucini igutware kundu kuna
ingithie turikire handu ndutiraga thafari na ingithie ituike ona ni cia ki blockwo ati access ya ngari riu ndiriho umaga ugathie maguru kuringana na nikiki mbere yaku uria kina bata uguo ndo wa mbere muturire waku umenye we nduri muciari no ni ugatuika muthenya umwe na ndugatuika ta aciari aku uguo no mwaka ukorwo wi in charge ya muturire waku uguo muciari waku ri ukimwiciria abo mwiciria atiriri what is the best I can do for my mother for my father aikorwo matiraraniria angikorwo matiragutauka aikorwo he maundu mareka hini maranywa muno na we ni uwi njohi ti njega we ndukae kuga ati ngwika uguo mekaga akorwo mokaga late ati nawe ukerite ehe ungiuga ngari yaturika uguikara hau no ugubutwo wira na aciari aku umenya ndugakorwo nao mirere we uguikara kumakira no menye ru we ni makurerete kana no marakurera we ukarera atia uguo muturire waku we uri atiriri what is the best for me ikorwo de orphan suppose ona diamenyire fafo na mami uyu igeforge muturire ohana atia one day wabe we yone we independent and dependent on yourself tondu he kindu we ugatuika so get the best ono muthi uyu ungikio kiara-ini nduthiaga ukioyaga maratathi akorwo gucaragia cuba cia plastic ucaragia ni kikiega kingindeithia na waya gukora ati kinya thiini wa kiara kiu he kindu kionganirio he rings cia njega cionganirio no ngithio thimithie kana uthio ciendie ni cia guteithia tu aciari aku they are not the best but there is the best for you na tarakedi uri atiriri aciari no mara expect ke kuma kuri ithio turi tandu ethi aciari tu niki mara expect ithio twagia tu expect aciari tu matu understand aciari tu expect matu cancel na matu menyerere na maturere ithio na ithio niki aciari mara expect kuma turi ithio turi andu ethi aciari ne mara expect riri value for their investment kodera ni mara expect de matie ni mara expect na kumatia ni kuga atiriri de mateithie na de matambure na de maheshimithie kuria guothe ndirathie makaigua gocio ni murio wangania ucio ni mware wangania niwe urahetukire kigerio niwe urathire kuna kana niwe uraheirwo wira muna kana niwe ucio urona agiaka kana niwe ucio urona maundu ma muthemba ucio uguo ri aciari mara expect a lifestyle wono makono waria makaiguika na wakararia gukamenyeka aciari ao ndui uyu ni muru wa ngania uyu ono ngimuona uguo niona ngicera na mwana wakwa ndikoragwo na thina tondu uyu hana o aithe aciari ni mara expect ku representwo na aciari ningi ni mara expect hope at investment yao ni marona kindu atena mangithio kiri-ini ri ruciaro rwake ruri oho tagira kwaja muciari rurero rira murio ni aregire kuhikania murio turaga nyuaga njohi mwari nake aciarire ciana mwihirito hau muciari ucio iguaga atia na nigua hinya kwira murio tondu nake mararirio agathie nyumba bedroom kwihingira akiriraga na ni mundrume mugima ugia muiritu akeita kana ciana ikeita muciari ucio araigua atia tha ici muciari ucio ri na ni arerire baire arerire mwana wega nginya kanitha-ini akimutara uria kwagirire no mwana acoka agaruruka mami witu atwiraga atiriri Mr. Njoroge kwaja riria ndambirie kuruta tuteru uguo akaigua atungania mwaki akoiga atiriri na guku ri etagwo Bethi alafu baba witu etagwo Kiarie oiga na mumenyage Bethi ri ni wa muthuri umwe no riu ni ithuarera atiriri ni mukorire nderu ni nyue riu na nie mudire u dire mukaguo dire na jira de mutivia wa thoguo dire mukaguo bale aciari ni matwiraga uguo ni ukuhikwo ni nderu ni ukuhikwo ukaigua ni arenda gugutindika handu uguo ri muciari ucio ni iguaga ruo na muciari ucio ni iguaga thina riria arona ndirari na mwihoko ati Njoroge wakwa kinyia miaka eno kana arikia githomo kana wajiko wakwa kinyia haha riu ni egugitonya undu-ini ona ni ekwehera mwihirito kana ni akajakira kana ni akandwara thibitari ni undu wa condition nduraga nayo na ni akandeithia muciari aiguaga ruo riria ainukirwo ni njohi kana riria arora tondu muciari ena aspect ya ndui muciari ni ndi muyuthi ni gutura ndiratura muciari we arandora kuma gutura we arandora kuma kurikirira
niĩ nĩ kũrora ndĩrarora mbere mũciari ararora rĩu thutha tondũ mbere yakwa ukite atia yes nĩ arona ũrĩa wothe ndĩroka na nĩ arona irima ũguo nĩ oĩ mũndũ mũrĩu angĩrũgamithio na kagũrũ kamwe ũguo nĩ aringa thĩ ũguo nĩ ararora kona ũcio ũguo aiguaga ruo agathiĩ kũrĩra na hau nĩho ũkoraga ona rĩmwe aciari mambia kũregistrate maũndũ maritũ mũno ndũkanandue na ona gũkũ ndũkagaya kĩndũ ũkambiria kũigua aciari rĩu nĩ matuthũka mũciari ũrari ũguo akirĩrĩirie for a long time akarora akona this is hopelessness in hopelessness haha hatirĩ mwana haha hatirĩ maitũ hatirĩ baba haha ũrĩa twakĩgĩa ciana tũmanĩmaga after they don't see that ũguo rĩ mũciari aiguaga ruo na handũ ha gũkũintacidĩra gũkũhoera nĩgetha ũgĩe na mĩaka ĩrĩa mĩingĩ nyitanĩtio na kĩrĩathani rĩrĩa rĩa gatano rĩ ũkona ona arona gũkĩra gwaku rũcinĩ tarĩ gĩconoka ũrarehe na hau nĩho ũkoraga rĩu ona mwana ona angĩthiĩ ararenja ndacaragio mũciari athiaga wĩra kama kawaida na agacoka na rĩrĩa ũgoka rĩ ona ndakũragia ukonaga unajua mzae ananga fomu ananga hizo mzae hizi niulize mjiko wapi hiyo kitu ako nayo hiyo kitu amenye amenye muciari yo ikarete akirete oguo na aradi maya taru ni hari urani adi maya akoiga mwana ke ucio gwitwo kinyanjui hada kana mwana ke ucio gwitwo Njoroge aradi maya neighbors na invested now ureciria ke adi maya neighbor iyo wake aramukas atia todo araigua tare we riu mwenyewe o mystery taru agera na hau ukaigua na andu arika riake hi kana a good neighbor akamura muruguo ri ndukimwire atigaye guthi hana todo ndiraigua thigari ndiraigua micinga yarathukio o thana tukamaka tareke nguri atiriri he mwana ke riu taru urakirogwo ni aratwirorera kana ni ekwiragira na mabeste make igwa ni mangaguo muragweta ni tani muratonyerera na ndirigweta ingenda gucenjia muturire wakwa dethi mari handu hakwa ya sheria kwa gikeno ni ta kumanyararithia ndiramanyararithia magaconokaga in fact na gugitaro gukirondo itwa muciiri ndugwetagwo muno na niwe ukaga hindi akwe na kiundu kona aimirite hari tigai wana na kwina othoni kana kwina othoni andu tacio na nimenda kuiguo tungimeka ate tungimacoketia na mucii ureingira mwanake tocio ri one don't give up akorwo wekire kigerio na rĩnjũ ikigerio kia form 4 ni kiroima kubali matokeo tondu ucio tiguo mwisho uguo wambe ndukanate hope indo no ciage githomo no kiage mbeca no ciage tondu either ndukiri wira kana hii wira ni uragũire biacara irari na urahinga uguo no nyende ukwira atiriri when you have hope you have deposited something in your account uguo icio ingi no ciage no hope ni gacirehe hope ni gutuma weterere rucio one wira hope ni gutuma rucio ongerere githomo kana uthi uki upgrade kuma certificate diploma no gakinya degree ni ri urenda no ndukae gute hope ati rucio ni rwega no menye mundu utari wira no tari bia no ena mwihoko mundu ucio aikaraga nyumba mundu ucio ni akirite mundu wimba urathie kunywa njohi hopelessly ati ndirenda ndio tundige gwiciria mundu uria wi nyumba uikarite uguo ndari wira ona ndari na basic needs guikara uguo wiigite wega ri ni ati kungiumira undu umuthi ukorwo wi healthy kungiumira undu umuthi ni ukwina we sober we prepare kuoya undu ucio uguo ri don't go for the worst ati tondu ni uragũire class 8 na riu ndurahota ati gukorwo ukithina your peers kana aciari aku ni matuika frustrated ati uge the next card ni kuhika rucio mundu wa 80 uthi ukahike riu ona wagithio tari na formu tondu wagithio agia mwana agia mwana ri what did you do you just betrayed hope we frustrated we mwenyewe uguo we hau ndukae kwalao hope iguthire you can pull from hope when everything else is gone hope akorowe nayo you have everything na no hote go pull kuma hau thank you muno nwageje ni mundu gwitwo Pastor Charles wa Elohim ajira atigithika muno jitikiri nyangererio aciari ni metikire gutuika arata kuri ciana ciao handu ha gutuika strict gukorwo tari dictator muciari ni dictator yes then ni mekwenda bakorwo na uge wa kumahandle
among others uhoro wa muciari ahoe Ngai amuhe ugi tondu ciana cia riu na turiga ciana cia riu ati ni cietikiritio tondu ni kiriu ati cieke waganu kana cieke maundu maria moru no ni irabatara kuhandwo na njira ingi ukira uria twahura guthi tweragwo tukahurwo ukarire na kinyururi na parables umuthi ungira mwana ndamutigira githeri hau mwakire murege gwakiriria ni gukamundi bas ciana igo kara hau chiko na igo kara hau kwanja na ginya ya update call ya Instagram na ngoja mathe kama atukule dina leo ni ma tunangoja leo dina ni mathe leo ogera maundu maguri as mchungaji aroiga ri that is very important ate muciari the best teacher, the best friend, the best pastor, muduria the best of the best kuri ciana na agitrustwo ni ciana ni muciari wao. Uguo niguo akorwo muciari ciana ndungira ciana cithikone pastor ciukire ithikone pastor umenye wina thina tondu trust yaku kurio ndiriho. Uguo muciari ni afatie ukorwo niwe it is a one stop shop. Ni mall ekuite everything. Uguo muciari afatie kuika investment ya ku make sure ati mwana kinya ena miaka mina agithie orio ni boyfriend hau gicau au rugiri-ini orio atiriri by the way Wanjiru nyona ngwendete Wanjiru komba kumure Peter Tamboro ame hauri njurie mam kana ni manonye ndo ni mundu tawe akoya thimu uguo that is you know reference no point of reference trust degree iguru muno na muciari ni afatie kwiyuria uguo how much have I invested ate mwana no aigue ni ekunywa njohi tondu pia ziara yangi ni marakinywa no ende kuinuka nayo orie muciari would you approve this mom or not haya tareke goria atiriri muciari ni na hanaje ciara ko ni marerorera kogo ha goria de hithete hanini muciari realize ni ahitagia ri realize ni ariaka kiundu akona ciana ciake ni ciarakara ri no acire sorry muciari no athiire ciana maithe hana dia mutwarithagia wega kana ndikoretwo ngimutwarithia wega no ndimwire ni sorry tucokanwo muciari wa mari na muciari uwi ati ciana ciake nicio wathi uria ukamuongerera kurari na investment yake yothe orucini na riria aharagira nigetha arere ciana ri no arihe any price including ni wahura mwana tondu ni weciria niwe uraire ciringi 50 wacoka wali raistiwe wacoka gikihura nguo wakora 50 yaku muhuko no wite mwana waku umwire I made a wrong judgment na ndirakuhuria ndirakuembarrass kana ikinya ria ndiroire ni ndona 50 dekera ukaruta mwana waku ri ati ni kurekanagirwo that was the ground ati ni kurekana ni mundu wothe ni ameka mistake uguo ri muciari angiria rise ni ara make mistake na mistake igiri ona ingi ni nene muno tondu no gukorwo muciari ni amekire mistake agituika single mother no atwikire single mother ni mistake iria amekire emiaka-ine yaku agikugia ni afati kuguikaria thia kwira atiriri listen here my son or my daughter ni ndire model uhoro-ini wa kugia ciana tondu ndakugiire itathomete ndakugiire ngararitia ciari yakwa kana ndanyuire njohi kana kwekikirio ukoimira ukera mwana waku I want to see you in myself and you will be better tondu it is me and you now in you ugakorwo ukauna tondu ura invest na mwana waku uguo muciari ni afatie kuona mistake akorwo we fafa na ukaga kuonwo ni ciana tondu ni mwatiganira mamu wao maikarie thi umere I messed up this is who your father is and I'm naked before you ati ndamekire mistake ino nikio tutaikaranagia na mamu wanyu no disupportaga divorce na disupportaga violence na mutikanekio no mutikana leave mistake ciakwa no murive ni ndimureraga no mutikana leave relationship yakwa na mamu heke ndaba go take home how ati data muciari ri jagiri mwana wakwa gikorwo a better version of me that's it ati agoro uria ndiri wi muciete wi urikana mwana waku ni mwegega gugukira I condra investor kwagiria ni kurania mwana wakwa agire ukorwo mwegega na ikama undu megega na manene ukira maria ndekite da ndora how dorete in fact if you are son of an engineer gutire engineer ugikorwo proud mwana wake agikorwo guard na ndiri na thina na gukorwo na level ya guard no mwana agikorwo guard haria gate-ini ya estate tondu ndathomire na gutire engineer ucio na ndagwetaga mwana wake ona ni mahithaga ciana ciao
no ndangĩkorwo proud no nĩ arũgamaga injini yako igatirĩrĩ ng'ania wakwa rĩ niwe injini ona niwe ũrakire bara ĩrĩkũ ona arutaga wĩra na government na tũtigũtinda tũkiuga ũhoro wao tondũ andũ acio marakĩruta marĩtwa mao matiuga nĩ ũkũigua ithe proud mũno mũciari abatie gũkorwo ũguo angĩkorwo niĩ ndĩ mũtungatĩri mwana wakwa ndabatie gũcetwo ũtungatĩri-inĩ abatie gũgakorwo engineer no nĩ mũtungatĩri kana bishop mũndũ mũnene tondũ niĩ ndĩ kĩndũ kĩnene ndĩbatie gũproduce kĩndũ kĩnene njogu ndĩciaraga kagui njogu ĩciaraga njogu na mũrũthi ũciaraga mũrũthi ndĩgire njogu gaikaraga mĩeri 24 yes no koragwo ĩciarĩte tũingĩ mũno ngui ĩhũraga gũkũ biribiri ũranga gũkũ no kana ka njogu nĩ kainainagia ĩyo nginya ngui ikora ĩkĩrĩaga imwe ngui ĩrĩa yakinya tũmwe njogu nĩ ĩmenyaga ĩngĩrĩa kau kamwe ĩgũikara mĩaka ĩngĩ na ũhoro ũcio no ũthire wacio ũguo mũciari abatie gũkorwo akĩmenya gũtirĩ mwana gũtirĩ ũngĩ ũkanjiarĩra mwana na niĩ ndathiĩ ũmenye mũndũ ndamenyagwo nĩ ũtongoria mũndũ amenyekaga nĩ the successor ũrĩa ũga take over from you and drive the legacy tareke ũngĩthiĩ taũni nyingĩ matũra maitũ maingĩ makĩria marĩa maragia rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ ũrakora anake aingĩ bara matirĩ na wĩra aingĩ nĩ drugs maranyua aingĩ nĩ maingĩrĩire homosexual nĩ ahũra ũmwe airĩtu nao o mathĩna no mamwe gũgakorwo kwĩna kĩndũ kĩa ĩrĩa ũnjĩrie na gĩthũngũ hopelessness yani andũ magakorwo matirĩ na mwĩhoko ũngĩcokeria anake aitũ mwĩhoko atĩa nĩgetha na mũciari hĩndĩ ĩrĩa aimagara rĩ kana hĩndĩ areciria atĩ no athiĩ ũkiri-inĩ rĩ nĩ aramenya mwana wake ndagakwendia kamũgũnda karĩa ararĩho nĩ gũgathondeka makĩria ũrĩa ingĩra ayuthi aya matete hopeless nĩ atĩ rũĩ nĩ rũcokaga mũkaro ona rũngiunĩrĩrio kũ mũthenya ũmwe nĩ rũgacoka ũguo aciari ũndũ wa mbere maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs 22:6 menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera na ona akũra ndakamiuma ũrĩa simple roiga nĩ atĩrĩrĩ mũciari ruta wĩra waku hũrĩrĩria ciana kanitha hũrĩrĩria ciana ũtaro tindĩka ciana gĩthomo-inĩ ĩka ũrĩa ũbatie gwĩka ta mũciari mũthenya ũmwe acio ona mathiĩ ona akomete ũguo kũrĩ mũgambo kamwarĩria ũmũririkanie mami oigaga tondũ kiugo kĩa Ngai kana ũndũ wothe contributed in your life it is a life in you as long as you are alive now ayuthia me hopeless mena gũkũ mĩkĩra-inĩ rĩ no nĩ ũndũ ndĩroiga no macoke mũkaro na ici nĩ concerted effort tonya kanitha-inĩ ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ĩtĩkĩra wĩ hau rĩ toya ikinya ũndĩe uge atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩrenda gũkora Pastor Kĩnyanjui hihi ndanjũĩ no niĩ ndamuona TV-inĩ ndĩrenda gũthiĩ ithe ndirĩ wake no kana ithe ndirĩ kangemi kana ndirĩ kũrĩa ngoragwo ndĩrenda kũmũkora kana nguoya namba yake ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ man of God ingĩka atĩa from where I am maybe that one word you don't need my money but maybe that one word no a revive opportunity no a kĩondo na wone no wacenjia ũguo approach sources of help na nĩ ũgũteithĩka na ndona he kaũndũ kamwe kũringana na ndona message igĩũka andũ othe mekwenda kwarĩrio mategũtuĩrwo cira mũndũ niĩ thikĩrĩria cia kũndwĩra cira tia kũnjĩra ndĩ mũũru cia kũnyonia ũrĩa hĩtĩtie ndwĩra thikĩrĩria tuikare thĩ ũthikĩrĩria ũnjigua ũrĩa ndĩrauga no tũngĩhota kũiguana naye no ũngĩũka ũndwĩrĩrie cira ũkĩnyanagia ũrĩa ndĩ mũndũ mũũru nĩ ngwaga na resentment na ndikũgũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa yothe andũ manatua kwaria rĩ ndũkanatindĩkĩrĩrie mũndũ between a rock and a hard place hĩndĩ yothe discussion ĩna njĩra ĩbatie gũkorwo ĩna exit he njĩra mũrenda gũthiĩ ũguo rĩ woka wanduĩra cira ũnjĩre ndĩ mũũru ona ndiagĩrĩire ndĩ good for nothing ũkinyie hau rĩ you are saying I'm dead no nĩ ũbatie ũnjĩre atĩrĩrĩ face the reality nĩ ũnyuĩte njohi nĩ ũregete cukuru ona nĩ woire kĩndũ kĩa ng'ania no rĩu kuma haha rĩ no kinya ũmenye no kinya ũcokere andũ arika rĩaku ndũraka up na wakorwo me form 4 no mũhaka we ũgĩcoke 8 reality nĩyo but you can still end up in the same place ũrĩa ũgũkorwo nĩ atĩ ũyũ anyitire degree mbere nawe wanyita thutha wake onire wĩra mbere no nawe wĩ agire mũciĩ mbere nowe waũgĩa thutha ũguo rĩ judgmental mindset ĩyo rĩ
ndukae gukorwo ukihukumu nita ona thirikari ya Kenya ndiakeheririe itua ria kuragwo ria guitwo uguo ria andu aria menjera otheri githe ti mwihoko maraheo and they are criminals no ni marero atiri meke kinya courses kwari kari injectwo into the community moke makoro mari andu actually no cio hetwo kinyongari ucio atirirwo kinyonga kana maicari no atui naguo tondu rukaga undu mundu akauma koguo na njira nguhi situation iyo ndi gutura no mundu atige guikara kuria ngiririfa-ini cia tauni akiroraga ngari cia hituka agitaraga ngari cia hituka ikiga nona kairitu kang'ani uraga thomire ukiona andu aria mathomire kana maikarire wega mundu no anjie haria ri ona o aciari tiga kurora Kenya Jihad TV-ini oni adimae I'll never be your son. Oguori dora uthio ka invest uthiurire ucoke uthiuro ucarie njogu waku hari ari umwaririe uinvest nake tondu mwana ucio wa ng'ania ati waregire guthoma ta ng'ania niki ng'ania ndagatuika waku kwa johoro ucio no gweta muno hau ha go compare kero gotangihana ta ng'ania ciana ni ciguaga uru muno na ni njiguaga uru muno hindi ndira compare na Kamau na ndenda ihudira Kamau tonde kundora njera Kamau ndogo kana hindi ndira compare na Waihura kana Michael Njenga ndenie wewe mami ajetekire ori andi atige kundi compare na ng'ania na mwana wothe ni waku we muciari tukamutuire cira na kumuonagia ati kwaregire kuhana ta ng'ania niki undu ucio ni turaciana muno na approach ifati gutuika atiriri kuri muciari na mwana muciari amenyage aheirwo raw material ni Ngai raw material no ri amicoge kinya kiria gienda gituike nake mwana amenye atiriri onake we ni raw material ekave ecoge nikiendaga uguo muciari angifail amucoge agie na githundo haha kando arege kurenga wega ri uyu nake ureka vuri ni etware to the better technology harengwo githuke kiu uguo mundu amenye atiri muciari I'm carving my son to who I want him to be na ke the son amenye I'm carving myself out to who I was made to be warikia kumenya it's a concerted effort na omwe no mugifiro ri ndukana blame uyo ungi uguo if son you have failed ndukana orote muciari waku uguo we ari o ngari urekire ni guturika yaturikire kuma hau abatie witie boda no korwo thukumite cia gwitia Uber kana okio yaku uthie nayo to mwako kuone ya muciari na wewe muciari ri umenye atiriri I will be responsible to the last point kiria ingienda rucio ngakorwo ri I will invest it in my son ko na njira nguhire no coke baranginyo kuria mundu muciari arona muci wake ndwathire uri abangite tondu ndikini marona ni ndangiciara ciani cia kwari kana gaka kwa njoroge kanini ndonaga atuika mundu munene uria atukire ninge mundu hopeless kana ni aremirwo is there a way tungeta guikara thi na twicirie uria tungeta gucokia rui mukaro tondu njira uri no rucoke mukaro ona kugikara meka igana gutire ma iceragirwo mandikuaga na mandithiraga one ngithikwo muthenya umwe ni gukoira mbura nene na tiri wa mwico ni ukehera the truth ndire hindi thiraga oguo ri ni kuri na mwihoko uria kureka ni atiriri some people are late but late does not mean the journey ni yahingwo oguo no wambiririe hau ri wambiririe kwiyumburia na kuria atiriri ni haitamikire na ni ho ndroiga atijugaga atiriri Mr. Njoroge ati kaingi kiria kiuragaga na kiria ona taru kiratuma murimu taru toyo urage andu aingi na ni ukuninwo ni Ngai ri ni wona science ri ukambia gwitreat na we nduri ndagitari kana ukaigino na u ni okoraga mundu ni ekora cancer stage 4 na ndioiga aria menayo ati niguo mekire no ikiambia stage 1 no wonete science stage 2 maundu macio ni mokaga oguo ungiona science ri what do go to the doctor riu muciari tha icio ratwirorera na ndari undu we gwikama nioi mwana wake drugs ine mwana wake ni aregire cukuru kana no ndeguthie kuria atiriri tungika atia very good uguo ri a situation unless you take a step it remains unchanged uguo no kinya kugie na ikinya na ni njui kuria youth maratwirorera uguo aria metire gucoka hi cukuru next week kana aria mararikirie cukuru kana hari ari kana online aturumiriria arorete oro uguo no egucoka ihetuke like any other information na wona ya hetukari line ya thitima ngigera gwaku wage kuguithia kungi no kurionaga na kwa kwedu no gwaku kwedu atiriri pastor nderogo geje ni mundu gwitwo Mireri Nkoni njira ni arakwirorera mundu gwitwo Wandiga wake arie ni arakwirorera ndagitari Gibico
ajira wi murata we na ni mwaragia na ndarigwo ugio no ndrona kuria mugayanaga tondu nake no murata wakwa ndu nayo ngime kiubaga kireire haya ndacoka nderogo geithie mundu gwitwo Suzi wa Favorite Magazine ajira ni akenio ni uria uraria na andu ingi muno makena ni uria watari no ni ndambe uhe namba yaku ya thimu ngetha mundu tondu kwi mundu mwithi uragia atiriri ni mundu mandirona ndera muthe ndekuni understand ndera mathi ndekuni understand ngithi na mundu tocio Kenya Njui ri ni ekundeithiriria gutuma nyone maundu na njira iria yagirire na njira nguhi namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ri na ni njuyona andu aya thimu no methini wa social media namba yakwa ya thimu ni 0725 743 631 mishokera rege 0725 743 631 nayo Facebook page yakwa na hau niho tutaranagira ni Pastor Kenya Njui Joseph Pastor Kenya Njui Joseph page yo mundu athia me follow Instagram ni egukora at Pastor Kenya Njui na Twitter ciothe ni at Pastor Kenya Njui no muno Facebook page kuru niguo turataranira na riri ndagwore to Pastor Kenya Njui he mundu ngidiretha na no ngijethera no ngene muno Dr. Kenya Njui Jacob no mwena nile ona kende murumagira Deti wa Nyeri bi ko ni ko ni Dr. Kenya Njui Jacob ai ko mundu no akuona kana ko ni ragira kana wina namba no nyende twaranirie tondu ndona meciria mau ni ma tuongerere githomo tondu murumagirira muno na ngarikiriria kinya maundu manyu no ria muratara maundu ngiakiuria kimwe kwi mundu gwitwo Pastor Kenya Njui Joseph kaitheka ni ndagitheka muno Mr. Kamau bwana asifiwe amen wauga atiriri uyu ni muciari ashoge mwana uyu ni mwana shoge society hari mushogo uyu society ri undu uria ura determine the determining factor ni mushogo na muciari niwe wina interest personal interest na mushogo uyu naguo mushogo wina personal interest naguo mwenyewe tondu niguo urathie market community ri iroka kurumirira community no ikie mahiga kana kiage guikia no ni wega community menye atiriri ige contribute gugatuma mundu ndagathome kuu ni inyuĩ nĩ inyuĩ tũkaiya tondu muici niwe oka develop na agakorwo threat mwana ucio tari na gitio ni ugakorwo turikiirwo ni ngari bara and he will not care tondu ndwamuonirie uria andu maikaranagia uguo community onayo ina interest na mucongo uyu tondu mucongo uyu ti mucongo wa gukiigwo thoko we alive ni ura affect miturire yao neguo kabisa thank you muno Pastor Kenya Njui wakamwira turikitie Kenya bethi muno uri wa studio twaranirie na mundu gwitwo Michael Jenga umuthi ni muthenya wa Jumatatu na makoma kiroro ria bururi woikaire Michael ikoro ni urajigwa no nyende twire umuthi na no goka ni wakiigwa uria turakiariria muthenya wa umuthi na tukoragirio horo wa andu ethi aciari na andu ethi kwaga kuiguana na wagithikiriria waigwa maundu matiganite ni Pastor Kenya Njui pastor hau ni aria muno aciari beujithi na ona kaundu ahutiriria muno hau ka gutwika ati nake muciari agakorwo ni ari ka mwene ati uria atwitwo baba one na kwa atwitwo mami ugakora no wahurania we wamba wahurania muci ucio we wita muciari ucio ni undu ukenda ukirorwo muno asante sana na ngakena muno ni kumuona ngona weekend yanyu ni koretwo njega niguo ithuĩ na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ gũkĩrokera tũkĩarĩrie ciĩgiĩ bũrũri rũcinĩ rũrũ no tũrĩrora ciĩgiĩ Mount Kenya ciĩgiĩ BBI nĩ arĩrĩirio mũno na no tũrĩrora nginya ũndũ wĩgiĩ mũcirithania mũnene ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩamũrwo ta mũcirithania mũnene Martha Koome tũranie kuma haha makinya nĩ marĩkũ megũkorwo tũkĩrora twĩna Honorable Alice twĩnake rũcinĩ rũrũ twĩna mũthuri ti SK Kamau na nitwikorwo tugithie makinya macio ogwo kahora thiini wa tabarira ya Kimuri asante tugotuka kuri we Michael Jenga thutha wa kahinda gatari kuraya tutirihe tabarira itu mundu gituka Mau reka tutiriherwo ni reverend pastor umuthi tutirihere tawi mutangathio twire ni kitukururagira na nitwarikia tukurikia na ugo horo handu ni haitu thank you muno ni undu wa privilege yo na eroreri othe ainoro rucini ngai amurathime muno na tuthio na mbere gukihoera bururi na kumenya ona tukihoeragira bururi na ithu tuigo twi model ya society ya tureriria bururi wa rucio asante thank you very much thank you asante sana vijana thank you